Cukura ya Nairobi Dennis Njuguna nĩarĩkĩtie kũruta ndũmĩrĩri ya Kieha, ndũmĩrĩri ĩgiĩ mũini mũrata wake na mũini ũyũ nake ũrĩa wĩna gospel songs ũĩkaine ta Muigai Junior. Muigai Junior na ũrĩa ũkĩinaga ta Muigai wa Njoroge akoretwo akomete thibitarĩ gwa kahinda ka mweri rĩu mũhĩtũku, na kũrĩa athiĩte na mbere gũkorwo agĩkĩhoya andũ makorwo makĩmũnyitĩrĩra nĩgetha agĩkorwo agĩkiuma thibitarĩ. Na Cukura ya Nairobi agĩkorwo agĩkĩruta ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa yatiga andũ aingĩ makĩrĩ na kĩmako ona ruo rũingĩ thĩinĩ wa ngoro ciao. Korwo Muigai Junior nĩ gũkua akuĩte, nyandĩke tu rest in peace Muigai Junior. Ũngĩona bũrũri wothe wambĩrĩria kuga RIP nĩ tũrakwendete mũno, but for now he is alive. Gũtirĩ andũ maracugurika kwandĩka thibitarĩ gwa kahinda ka mweri na thikũ akoretwo agĩkaire andũ o mũthenya, agĩkaĩra andũ o mũthenya gwakĩa. Ngai ririkana tu mwanake ũyũ Muigai Junior Gĩtahi wa Wangari. Na ũguo ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Cukura ya Nairobi aka Dennis Njuguna akorwo akĩruta, atĩ akorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri ya rest in peace. Andũ mateng'era mũno makĩria gũkorwo makĩmũwish condolences kana gũtũma ndũmĩrĩri icio cia macakaya, no thaa ici akoretwo aikaire thibitarĩ kwa ihinda rĩa mweri na thikũ cigana ũna, no ĩndĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrakorwo ũkĩmwĩra arotuĩka wa kũhona na ihenya, kuona akoretwo agĩkaĩra andũ a wendi mwega na arata ake, ĩndĩ agakora matirahota gũkorwo magĩkĩmũkinyĩra kana gũka kũmũteithĩrĩria. Na hau mafans matirĩ na kĩrĩa marĩ gũkorwo magĩteng'era mwena wa comment section gũkorwo magĩcokeria Dennis Njuguna kana Cukura ya Nairobi. Na ta mũndũ ũgwĩtwo Milika Njuguna agĩkiuga kugonjeka kwake ni ushuhuda wa kesho kwake na familia, kwa kuwa Yesu huponya, huinua tena hubariki. Muigai you are a victor, sheri quick recovery to him, Karo ka understanding, shida nyinyi wote wawili ni waongo. Mũndũ ũgwĩtwo Jose wa keyboard, it's very sad, how can we help him? Mũndũ ũgwĩtwo She Gibson, quick recovery, he has way to go, he won't die. Mũndũ ũgwĩtwo Nyakianda Matei, speed recovery Gĩtahi. Cukura ũcokirie 2K cia maguta mene. Na mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavour Media onithĩ tũgakĩendithĩria mũndũ ũgwĩtwo Muigai Junior Gĩtahi wa Wangari kũhona kwa naihenya, na Ngai arathiĩ na mbere na kũmũteithia, arathiĩ na mbere na kũigua wega. Kũririkania macio no mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka, na mũno makĩria kuma kũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ, ngũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe haha Gĩkũyũ Flavour Media, nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.